Ũthuthuria ũyũ nĩ wonanĩtie atĩ mũgarũ na kaunti iria ingĩ, kaunti ya Naikuru nĩyo ĩkoragwo na arutwo aingĩ arĩa matangĩhota gũkorwo makĩamũkĩra mathomo makinyanĩru. Gĩcunjĩ kĩa 56% kĩa arutwo a kĩrathi gĩa gatatũ matingĩhota gũtabania mathomo ma kĩrathi gĩa kerĩ ona thengia yao gũkorwo mahĩtũkĩire kĩrathi kĩu. Isaac Kipruto nĩ abithaa wa kuma gĩkundi gĩkĩ. It is a crisis because from that issue we can see that 60, 69% of children in class 3 cannot do class 2 work. And then again, another concern is that 11% of class 8 children cannot do class 2 work. Paul Masese kuma gĩkundi kĩa Development and Good Governance nĩ orĩtie thirikari cia kaunti cikorwo igĩteithĩrĩria thukuru cia natharĩ thĩinĩ wa kaunti nĩgetha ihote gũtũmĩkĩra mũingĩ wega. The government is giving resources, but the resources are not making any impact in school. Nĩ augĩte thirikari cia kaunti nĩ ciagĩrĩirwo gũtigĩrĩra arutani nĩ mathomithia arutwo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci wa Jane.